tugicokereria ni ikereka ritu ria muthia ndagitari Susan assessment iguthiuku kuri mwana ni ahenirio ni mundu mwe ati kuonekaga thina ndanerwo ni mundu either Down syndrome, autism, cerebral eguthiuku assessment ni wega twambiririe na thirikari tumenye guku Kenya kundu kuria gwikaga assessment tuina kise ndikanwe kise haria Kasarani Kenya Institute of Special Education na kaingĩ acio ni maroraga ciana iria iratuika itirahota guthoma acio no mathomithagia special education arimu no mathomithagia arimu taru njoa ni njui niku akiambia guthomera atanaingĩra utarani Tanathi University atanathi guthomera utarani tondu no kansura no mathi haha Mathare taru andu aria akiria a Nairobi ino Mathari utanakinya Pangani Referral Hospital utanakinya Pangaini na ni mari wira mwega muno no wona ti andu ingi mendaga kuoneka makiingira kamurango gutuka ng'ania ni ararugire kuona machine iria njega muno cia guthima andu maundu maingi ma mwiri cieku na ni mathome wega riu witagwo Mathari National Teaching and Referral Hospital maigirie ciana kuu kana maigirie nginya andu aria mari o muci tondu kumenya kirio uradil nakio bwana Waihura ni fata muno he fata to no ukorwo kihe irigu na tirio ndirabatara no ukorwo giciria thina wakwa ni una tiguo njoke riu thie gwi county ukora mugacemania na gavana ni urakigwa nginya dawa ni irora taimanyire dawa ciurite cia mwana toyu ni ndio ni kuitwaragwo by the way ni wega county cimenye riu nona ni twagicoka twakigia na thirikari cia mukatu andu ru mekwao niguo taru county ta ya Kiambu ni yagiriwo ni gukorwo na assessment center wathi Makueni wathi Nyeri o county na mathi kuri o county ri magikiona demand ni nehire muno ri nginya ici twetaga community health centers kuri andu aria matangiona nginya tigiti wa guthi handu haraihu no mahote tu guthi na maguru mahotere ku assesserwo ciana ciao nugetha mahote kumateithia uria kwagirire tucoke na wakigwa ngarama ni nene na ni undu uria umakagia na ni umakagia muno ategete kiu ni 7,500 na kirathi gikikaga atia kinenehaga uria mwana araneneha ni ndirakwira undu uria umakagia ni atiriri ni njui bururi witu ni mutongu muno no ni twagaga kindu gitagwo priority taru uhoro wa ugima wa mwiri yagirwo kwa priority number 1 uguo kama ni wa hakiri kana ni wa mwiri uyu uroneka ukorwo ina mbemwe tondu nie njui ungirwara tha ici ona tani tondu ndirakirwarite thiku wiki igiri irariho gutiri undu hotaga gwika na ndungiteithiria mundu riu gutwikite tutirahota kurora nginya ni kigina kiriku kiu tuheanaga nugetha turori ugima wa mwiri ni hari ugwati muno tucoke turore ciana ta ici taru riria ithu twathomaga tondu ni ngithomeire haria Thika nginya primary kwina thukuru wi hau wa Bride School aria matonaga no cio wa Joita reke gikwire tutiumire tumahotete kuina na maraingira hau uguo na mitirima yao me kuina na ndungikimucenga uguo tondu ona ndaga kuona he maundu mangi Ngai ahea hinya senses iria ithano nikio ragu horo wa keyboard ndarona no ni aramihura fiu ni tondu nake ni muheki kiheo na ni muhe support ni munyitirire guku ni igana manyitagirira ndirenda gucokeria ngatho mwarimu witagwo Eva Maweo wa Joita ni muthomu muno ona ni hindi arenda ku graduate na PhD yake na thia ku ni undu wake tondu kuma miaka 20 mihituku aturite agithomithio ku na ni aturite akinjitaga na ni kuri andu ndioneire wa menda taru he accountant mugima wa bata muno haria KCA University ndamuya rio kamwana kanini ku Joita ni undu wa kumwenda na kumuteithia tondu riria nake wa muteithia kuyenda kuitikira itacio makinyite adolescent mundu ucio ni ahotaga kuona ni wa bata na niki ena kio thiini wake koguo na kuria tuonio kuria no gitutione thukuru imwe ya mbere haha kuria maragiteithio no uguo mararora ringi mundu uguo
mundu uria wakinya handu enda ona ndakuroraga uguo Oacio nio acio ihuritie ona hauta kwendia indo ciake koguo no tukubatara nĩ kĩo ndĩrakwĩra we Wanjĩra nĩ ũgũtwarĩrĩria nĩ tũkũbatara thirikari yandĩke atarani handũ hothe marabatarĩka arogamo hau na njũĩ ona mũthuri ti Nyoro mwaria rĩ ũcoke ũmwĩre ũkwaragia handũ-inĩ ha Kĩmũri anaikara gũkũ atanathurwo na anathurwo anaikara thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũri harĩa ũhoro wĩgiĩ policy tondũ twĩna new system ya gĩthomo competence based curriculum hihi harĩ ũhoro ũyũ ĩratonyeria kũ tondũ twakĩigua twĩna rũhonge rũu ndĩruonaga rwa KISE rĩrĩa twarĩ cukuru anjũani matarĩ maragĩciarwo nĩ harĩ andũ mokĩte twĩragwo aya mareka special education nona mũndũ ũcio areka special education makĩrĩ na mĩaka mĩingĩ gũtũkĩra koguo ithuĩ tũkĩrogera ndirisha matingĩarũngia rĩu ũhoro wĩgiĩ special needs ĩnyitĩtwo atĩa nĩ curriculum itũ ya gĩthomo curriculum ĩrĩa ĩrarĩ ho mbere rĩ ĩho na nĩ njega mũno nĩ yarĩtie ũhoro wa special education no rĩu twoka CBC matirĩ mara integrate few matirĩ mara integrate matirĩ maramenya harĩa mekũmĩrehera na ta rĩu kũrĩa Kĩrũngũru special school rĩ hena ũndũ tũratinda tũkĩaria tũkoria atĩrĩrĩ thirikari rĩ policy rĩ ĩheanĩte exit strategy tarĩ we rĩkũ nĩ tondũ niĩ hakwa ũndũ ũrĩa wa mũico harĩa rĩ no nginya mwana ũyũ tũrĩmenya oima thukuru ĩno rĩ arathiĩ gwĩka atĩa kũrĩa itũũra-inĩ na hau nona no nginya thirikari ĩheane policy tũtarĩu ndĩreciragia niĩ ndĩ wiki ngauga ũndũ ũmwe thirikari yagĩrĩirwo nĩ kuuga nĩ ta atĩ onakorwo nĩ ta gũkũ kwa Royal Media gũkorwo kwandĩkĩtwo percentage gũgakorwo kwandĩkĩtwo 2 kana 3 na implementwo na thirikari ĩtigĩrĩre nĩ yeka atĩa nĩ ya implementwo o kuma harĩa policy is not very clear ti very strong na no nginya tũkorwo na andũ very strong mekũrũgama nĩgetha matigĩrĩre andũ aya mena mawathe policy is very clear and it is implemented thank you atĩrĩrĩ rĩrĩa waka tau no katie mũrĩ ũgĩthiĩ kũndũ kũngĩ nĩ ũhotaga gũkinyĩra aciari marahithĩte ciana ciao ũkamekĩra hinya na hihi kuma umĩra rĩ nĩ mũhotete ona kwaramũka makĩria mũgathoma maũndũ maingĩ rĩu ngoragwo nĩ ndĩ support group ĩmwĩtagwo tough moms tough caregivers ona nĩ marendorera nĩ ngũmerĩte nĩ ndĩroka tũgwete ona erĩ atatũ hau tukorwo tũrĩ aingĩ there is Mama Kyle Mama Bozo a lot of them mekũ tũrĩ WhatsApp group agiona menja wa bũrũri no twĩ WhatsApp group ya aciari arĩa mena ciana ciĩna mawathe nĩ group nĩrĩ mũno hau nĩ tũheanaga encouragement mũndũ mwana wake ũrĩa arenderea ũngĩdiscover kĩndũ kĩngĩteithia mwana ũkauga milestones ũrĩa wĩ thĩ mũno tũkamũ encourage ũguo nĩ tũteithanagia hau na iyo ĩngĩ ya CPSK ona nĩ marendorera ona no support group kũndĩ mũtara therapy also rĩu nĩ tũteithanagia rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndarĩ kũndũ last month ndetĩtwo kũndũ kũngĩ na ngĩaria andũ aingĩ nĩ mateithĩkire mũno na makiuga thengio hĩndĩ ona ndathiĩte nake na Precious ndamũkuĩte rĩu mũndũ akona kumbe mwana ũyũ to nginya ũmũhithe tondũ tarĩu witũ nĩ tũmwendete biũ na tũthiĩ tũmũkuĩte na ngũmũnyita ũguo na tũthiĩ kũrĩa tũrathiĩ tondũ no mwana ta ũrĩa ũngĩ na nĩ arabatara wendo mũingĩ ũguo arĩ akoyo ũguo hana ũmwende ũmũsupport na nĩ maiguaga wendo tondũ ta Precious witũ tũmwĩraga I love you kamwĩko akenaga mũno athekaga agathira ũngĩbũrora ũru nĩ onaga nĩ kuona ũguo ũguo ndagĩtarĩ arauga nĩ marĩ feelings nĩ ma hau nĩ njũĩ tondũ nĩ nyonete ũngĩmũkenia nĩ ũkena biũ na ũngĩmũrakaria no ũkuona kũngĩũka mũgeni gwaku rĩ nĩ onaga kwĩna mũndũ woka nĩ ma ũngĩthiĩ kũmũnyitania kũrega kwĩhĩndĩ tarĩu kwĩhĩndĩ rĩrĩa kanini gokire andũ nĩ kũrĩ mokĩte andũ a Mũrang'a aitũ mokĩte gũcera ndĩmbageithie ndĩmerie nĩ maratwĩrorera rĩu rĩrĩa mokire Precious nĩ aririre marĩ ageni aingĩ rĩu agĩtuĩka nĩ comfortable nao ndarenda mũngano wa andũ kĩmwagĩra andũ aingĩ koguo nĩ ũkuona he mũndũ ekwenda kwĩhĩndĩ ekwenda mũndũ he hĩndĩ ekũrega ningĩ mũikaranga kũmenyera rĩ mũgatuĩka arata nĩamenyaga nituge Precious twerirwo mild no na irio mild niguo njugaga na irio mild iri na classes tondu riri mild iri na nginya giriu ena miaka na ngigo ndiri anyita ndari ikarathi twerirwo ni mild yes
riu we ni amenyaga tondu ona ithe angĩigua ithe ngĩti-inĩ harĩa ndĩmũigĩte anjagia gwĩka ta egũkĩra akenaga mũno nĩ aigua koguo nĩ oĩ nĩ arathiĩ ohĩgĩte initially kwĩ hĩndĩ ona atonaga twĩ thibitarĩ wiki ĩmwe twaikarire ndonaga aikaranga akĩanjia kuona kũigua we nĩ aiguaga no rĩu theci nĩ athiĩte akũranĩte kwanja ta kana kau kanene kahĩ getagwo Bana akendete mũno ona angĩrĩra atĩa anyitwo tu nĩ ũcio kana ũcio mwarĩrie no gũkira kira nyonaga cartoon nĩ ahocaga na nyimbo kumuiga hau awocha na kimuri ni ahochaga nĩ tuonaga rĩu nĩ arona taiga kai tukau wega acimairwo wega kone andũ anene makoragwo gũkũ hihi harĩ mũciari take home harĩ mũciari wĩna mwana ta ũyũ harĩ mũndũ nenomo no ndoĩ no ningĩ ekore nĩagĩa mwana ta ũyũ ũngĩmera atĩa tũgĩtire ingĩmera atĩrĩrĩ ĩtĩkĩra mwana waku ũrĩa ahana ũmũsupport imagine korwo nĩ we ũhana ũguo ũngĩenda kuoywo atĩa ithe to wende kwendwo ithe to wende kuoywo wega gĩke mwana ũcio ũhoro ta ũcio muoe wega na njĩre andũ wĩra ũrĩa mũndũ araruta nĩ arute na ũigĩrĩrĩku tondũ nĩ ũgacokia kĩũria mbere ya Ngai wĩra waku ndakũheirwo nĩkĩ haha na haha hathire ũũ nĩkĩ tiguo nĩ twoheire acio mekire mwana witũ ũguo nĩ twamoheire nĩgetha tũhote kwenderea no na rĩu wacokire gwetha ndagĩtarĩ ũcio mũrĩ nake nĩ ndacokire watũheteire ona ndekire ũguo immediately mwana ũcio atwarwo natharĩ-rĩ tũrona CS mũndũ heho bedridden mathaa manana kana matandatũ hau ũtarĩ ũrokĩra rĩu hĩndĩ ĩyo-rĩ nake mwana aitwarwo natharĩ ngĩta ndagĩtarĩ arĩa midwife acio ndarĩ nao ũmwe warĩ mwanake ngĩmwĩta ngĩmwĩra atĩrĩ nĩwona nĩ ngũkwĩraga he kĩndũ kĩũru na mwana ũcio mbeca nĩona ndiamenyete mwana nĩ agĩa na thĩna no gũtwarwo natharĩ tu nĩ ndakirikire harĩ ũndũ ũtarĩ mwega ngĩmwĩra nona mwana nĩ athiĩ natharĩ harĩ ũndũ ũtarĩ mwega akĩnjĩra I did my best ngĩmwĩra that is your best ngĩtigana nake anjĩrire nĩekire the best midwife kana ndagĩtarĩ acio marĩ midwives ndagĩtarĩ ũkaga akarora progress ya riba agacoka akauga nĩ progress wega koguo ũhoro wa kwĩĩtĩkĩra ũhoro wa kwĩhe hinya kwĩhe hinya na ndaigua ũkiuga atĩ nĩ kĩheo kĩa Ngai mũrarora ũcio nĩ wĩra wa Ngai nĩma tondũ he handũ ndeyũragia atĩrĩrĩ tene wĩra ũyũ nĩ mũritũ wĩra ũcio reke tuge nĩ mũritũ ku special needs no ũrĩ ona mahinda make no nginya ũyũ nĩ ũrona ta angĩaga waihũra nĩ ũgokĩra tene ũgabanga wĩra ũgeka twĩna njoa nĩ ũngĩmenyete mũno ũrĩa gũthiaga tondũ o mũndũ nake ndagĩtarĩ nĩ mũgaĩre mawĩra gĩcokia mũno ngatho hihi nawe na njũ no tũrĩgwĩta ona hĩndĩ ĩngĩ na ĩngĩ na ĩngĩ wathiĩ ũgeithie kairĩtu kau mũno ũgeithie mũthigiti Boniface ĩcege na ciana icio ingĩ na mũrĩa kĩrathimo asante sana ningĩ Dr. Joan Githae ũgĩtiriha ndaigua uma gũkũ nĩ ũgũithio mũrembe na kũrĩa kũngĩ ũkĩaragia maũndũ maya kiugo gĩaku na kĩa mũico tũgĩtiriha mwana nĩ kĩrathimo mwana wĩna special needs niĩ ona ndikwenda kũmwĩta mwana wĩna wathe mwana wĩna special needs onake no kĩrathimo na nĩ kĩrathimo kĩnene na rĩu twagĩrĩirwo gũkinya twakora family ĩna mwana wĩna special needs tũmenye they require us to nginya ndĩmahe mbeca nĩ mararikwayo na thiĩ kuo ndĩmere ndeke nyone mwana reke thekie mwana na njoke njuge mũndũ wothe wĩna mwana wĩigĩte nyũmba mwana wĩna special needs marutei mũmarehe marutei twĩkuo nĩgetha tũmateithie mwana arĩ wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwamũkuĩte mwana hĩndĩ ĩrĩa uma nda ya nyina nĩ witũ ithuothe nĩ wa bũrũri na mũno andũ a Kandara nĩ njũĩ ndiraria ũhoro wa cukuru mũtoĩ ndĩraria ũhoro wa Kĩrũngũru special school no mare mũndũ wĩna mwana ahithĩte mwana wĩna mwana ahithĩte Kĩrũngũru special school andũ nĩ marehaga nĩ marehaga no nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩkwo nĩgetha mwana ũcio athome bata ona ũtokĩte na mwana cera kũu andũ marĩ matũra macio makwa nĩgetha mwatũ challenge tũtikwenda gũthiĩ TV-inĩ ta mũtumia ũrĩa wa kũrĩa rehe ciana Kĩrũngũru special school nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgwĩkana asante sana Dr. Susan tũgĩtiriha nĩ ngwenda kuga nĩ thengiũ mũno kwĩ Inooro nĩ gũtũhe kamweke gaka tondũ gũtirĩ mwana na kĩana na kana othe nĩ ciana na nĩ iheo kuma kwĩ Ngai na andũ arĩa mangĩkorwo mahinyĩrĩrĩkĩire nĩ ũndũ wa kũheo ciana iria cina special needs nĩ mwakũigua kwĩna ũtarani nayo thirikari tũgũtũra tũinaga tũgũtũra tũmwĩraga tũrĩ anyu ona ciana icio cirabatara special parenting
kana cina special needs no cianyu thirikari na njoke njuge ithuothe tukiri o thirikari nĩ itemi rĩrĩkũ niĩ ndĩ Wambui ndĩranyita wĩ Joan wĩ Waihũra nĩkĩ wĩ ũreka nĩ ũrĩ na mũndũ mũikaranagia hau gĩcagi-inĩ wĩna mwana ta ũcio ũmũkuaga atĩa ũmũmagĩrĩria atĩa njoke njuge harĩa Thika arĩa mekwenda tũkĩmuhe counseling for free Friday tugakorana harĩa Mama Ngina kuma thaa 3 nĩ tugakorwo twĩ hau nginya hĩndĩ thaa 8 ũguo kana 9 na tugakorwo na mĩario ya gũteithia we kũgirĩrĩria kũhotomwo nĩ meciria tukigirĩrĩria ikuũ iria cirokana na ũhoro wa kwĩruta muoyo na no ũtũhũrĩre namba harĩa Thika 0722 367619 0722 367619 kubook appointment ugire mwe Kandara Kandara o haha Kandara Kamurugu mundu we Kandara Kamurugu utanaingira Kandara town Kirunguru Oima Keno nguthie nako Ndogothi Keno ugerete eno ya Delview ugoka wa Kinyakari ugoka wa Kinyakari Runga uroete na Kangari Thika Greens njoke yo tiga Thika Greens iria ndauga ngutige yo njoke uthie na Thika Greens iria na uke na Thika Greens iria hari atene wambate tu uthie ukinye Ngararia Girls na Ngararia abatatu urorete Kandara kinya no njuge mbu hasa ndukugire mbu ni hanene no ri wakinya ri ndukuingira na Kandara ugerete na njira ya Kangari Njiris no nduguthii muno ri wangira njira ya kuingira Kandari Kirunguru Special School hau bara-ini na twina ibao nene muno hau asante ni uri namba hiyo heaga aciari mena thina tocio kana ndore ĩrĩa ndĩnayo no yakwa iyo potiga na koguo rĩngĩ no already mwana ũcio already nĩ atũmĩte ũyũ arĩmĩre kĩheo kĩrĩa arĩa twĩtaga motivational speakers tũmĩtaga atĩ na gĩkũyũ nĩ wakĩona ũrĩa twĩkĩte rĩu hĩndĩ wengĩrĩ ũretha kanamba kangĩ ũgatiga mũndũ agakĩhũrĩrwo no twacokia ngatho no tũgũgwĩta mahinda mangĩ twacokia ngatho tuma na Karo Shege twacokia ngatho muno uthathie mucii ugeithanie muno na ukigeithie Boniface no mwira maundu maria mothe tweka guku mauma motheri-ini hari ningi tuma na Dr. Joan Githae is a counseling psychologist twacokia ngatho na Dr. Susan tugaga our own Dr. Susan Gitau is a counseling psychologist uria kuria Nazarene Nĩrĩo Nazarene University na nĩ tũthomithagio ũhoro wa kũrera nĩ tũrĩ concentration imwe ya masters ya child and adolescent counseling andũ nĩ moke mathome no yatũingĩhe asante sana thank you muno na tũkũambĩrĩirie na thaburi 914 na noyo tũkorwo tũgĩtiriha nayo thaburi 914 roiga tũhũnagie ũtugi waku rũcinĩ nĩguo tũkenage na tũgacanjamũka matukũ maitũ mothe tukenie matuko o ta maria utuhinyiriirie kana ugatonyarira na miaka o ta iria tuonete mathina ni thaburi 914 kwa ide tukorwo twina professor kuma thaa 4 nginya thaa 6 thĩinĩ wa radio Inoro na ningi rucio ti muthenya ucio mwakirwo no muthuri uria riu ucio no akohuruka koguo tutigakorwo twi hamwe nawe no nwega gwetha mucii gwetha tacio uthio teithanie ni ro gwiciria na guteithia aria mari anyihanyira hari maundu maya tucamanie muthenya wa Friday guku thĩinĩ wa tabarĩra itu ya Kimũri tukiaria horo igi mental health kuma thaa 3 nginya thaa 5 tabarĩra-inĩ ya Kimũri mugie na ihinda riega na Ngai amũrathime ririkana wewe na mwana toyo ni Ngai urarerera kiheo mugie na muthenya mwega thank you muno.